marĩ muoyo, ndaturia maru makwa, nĩngũkũrutĩra igongona rĩa njino, nĩnjũĩ nĩrĩgũgũkinyĩra, nĩnjũĩ nĩrĩgũgũkinyĩra. Bwana asifiwe. Niniĩ o rĩngĩ Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩndoka o rĩngĩ na program ya kunda tũmaĩ ĩrĩa ngũkundagia nayo tũmaĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa gatatũ na mũthenya wa gatano o kiumia, na ngwĩraga program ĩno gũkinyagĩra kuma gũkũ mwena wa Thĩka kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church itũũra rĩtagwo Ngoigwa. Na nĩ ngũkena mũno nĩ Ngai nĩ kũhe mweke ũyũ wa kwaria kiugo gĩake, kana wa gũkundia tũmaĩ kũgerera kiugo gĩake kĩrĩa gĩkũheaga hinya, kĩrĩa gĩkũheaga ũteithio na kĩrĩa gĩkũheaga mwĩhoko wa ũtũũro. Kiumia gĩkĩ arĩa tũkoretwo tũkĩrũmanĩrĩra nao nĩ mũĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa hinya wa igongona, hinya ũrĩa umanaga na igongona. Igongona rĩrĩa rĩrutagwo kĩgongona-inĩ nĩ mũndũ ũkinyĩte handũ akaigua niĩ nĩ nogete nĩ mũtũrĩre wa gũikara handũ hamwe, niĩ nĩ nogete nĩ maũndũ maya gũtũra mecokagĩra ũtũũro-inĩ wakwa. Mũndũ ũkinyĩte handũ agataũkwo na akamenya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the power of sacrifice, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aruta igongona, igongona nĩ rĩrĩ hinya, igongona nĩ inene, igongona nĩ rĩhoreragia ihuũkanio cia maũndũ manene, igongona nĩ rĩgarũraga ũtũũro wa mũndũ, nĩ rĩcenjagia maũndũ ma mũndũ na ũtũũro wake. Igongona nĩ rĩrĩ hinya wa gwĩka maũndũ manene. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩaria, tũkoretwo tũkĩruta, na ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩna ya magongona, na mũhĩrĩga wa mbere twaugire igongona rĩa mbere rĩa mũndũ angĩruta nĩ kũruta muoyo kana ũtũũro wake. Ũrute muoyo waku kana ũtũũro waku ũneane kwa Ngai, ũneane kwĩ Ngai, ũtiganĩrie ikeno na raha na maũndũ marĩa mothe mũndũ akenagĩrĩra ũtũũro-inĩ ũyũ, ũkehotha kwa Ngai ũmũtungate. Ũndũ wa kerĩ ngiuga kĩrĩa ũngĩhotha mbere ya Ngai ta igongona tiga muoyo waku na ũtũũro waku, kĩu kĩngĩ ũngĩgaya nĩ mwĩrĩ waku, no urute mwĩrĩ waku ta igongona mbere ya Ngai. Na macio nĩmo ndĩrauga atĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa igongona. Na rĩu ngacoka ngaria ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩna ya magongona. Ũguo wa mbere nĩ ũtũũro waku kana muoyo waku, wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩrĩ waku, ũhothe mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona, mwĩrĩ waku ũkarekaga ũnoge ũgĩtungata Ngai, mwĩrĩ waku ũkareka ũnoge ũgĩthambia kĩgongona, ũkĩthondeka kũu ũguo nyũmba-inĩ ya Ngai na kĩgongona-inĩ, ũreke mwĩrĩ waku ũnoge ũgĩthiĩ kumagaria ndũmĩrĩri ya Kristo. Kũu nĩ kũruta igongona. Rĩmwe ũkareka mwĩrĩ waku ũhũte ũkĩmathia na ũkĩrongoria Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũkareka mwĩrĩ waku ũrwo nĩ toro, ũkeima toro nĩgetha ũmathie na ũrongorie Ngai. Kũu nĩkuo kũruta mwĩrĩ waku igongona. Ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ kũruta mahinda kana mathaa maku, mahinda marĩa kana mathaa marĩa Ngai akũrathimĩte namo, mathaa 24 harĩ mũthenya ũmwe-rĩ, ũkamĩkaga sure atĩ nĩ harĩ na ithaa rĩmwe kana merĩ waruta ta igongona. Ũmenyage hĩndĩ ĩrĩa ũheanĩte mahinda maku nyũmba-inĩ ya Ngai, ũheanĩte mahinda maku wĩra-inĩ wa Ngai, ũheanĩte mahinda maku ũtungata-inĩ, ũkamenyaga nĩ igongona ũraruta. Ũguo igongona nĩ rĩa mĩthemba mĩingĩ, magongona nĩ tũrutaga na njĩra nyingĩ, no nĩ kũrĩ angĩ aitũ matoĩ ũhoro wa hinya wa magongona. Ona